Mangĩ mohoro ciarĩkia kwĩhanda thaa thita, njĩtagwo Dan Wainaina. Dan Wainaina. Leo ni Kifaya. Hey, how are you? Niko salama. Yeah. Leo no akigwa ndina hoba na umothe we in black. Ni dona hagio nigi akenia wa jiko muno. Todo we in black. Absolutely. Kaswiti. Kaswiti re. Kaswiti ndakionire wari mwari. Eberi ere ari kure gwetagwo Naikuru. Eriwa no na kuo thayo wari muingi muno ndamurumagirira nikionire kuria anyiri a Kristo marahurwo tari Al-Shabab maronekana nginya magikomerera na rithathi nginya wakirigwo atiriri ni aya marahurwo rithathi ugu but yeah, I think guciria the government riu ni gubatara ikorwo irresponsible no that mukocio ndirona haha Mount Kenya Shepherds ndirona mweni muborithi arathi akahura rithathi ngari ciothe imwe kwa imwe karigwo terere ona korwo ni borithi maragitumitwo makindiru na gunzi korwo na thia riri gunzi ici ngari wagiciuria ki ciothe na ni aroneka agatarget akaratha ciothe yani mundu arona tari Westgate no netwo na Westgate yake kire hindi yo I remember yini ni gugakorwo andu a bururi umwe no tukanirire na tumenane yo acio urita ciothe flat tire no horo kihania tiria bere atakwenda kumenya kana ngari uyo ici na matereba ku thiini na borithi wenzao tondu most of the Goria ni mari security no borithi icio ucio na rajina moja kwa moja pa hey ja kaito igwira tha tukurora na kudani witu riu no twetereirie uria megukiuga ngai niwe wirithathi nene gukire by the no ungituigwira tha tondu tugukiuga atia ugu manya ni hindi twakiambia riu miaka ya siasa it should not go that way ndagathi mwena ucio tutikienda kuigua ruo tarore rwari 27 absolutely au ni hole ciria tukiroretio kanitha itigũthomeka kana ni atia ndeciria ni twamena ngai na riti nene muno mama no tumene ngai ni guthira tuguthira na niguo twamwenda 2022 ito no kuo twathiaga no kuo twathiaga ngai ucio na ndagika yoma tuona ndabati gitio no manya twari no kuo twaturaga atwatura kou ona uyu ungi gugacambio ona babati wa kanitha ona ni ta wa ngoma ona ndaruta ngobi ya kanitha nake akaingira akauga ciake na gutiari maundu ta mau gutiari maundu ta mau cirie mama muthuri uria wetagwo Uhuru wa Kenyatta ari muthuri ucio ari muthuri mwega kana ni taru riri amenya taru kanitha ru niyo yarehire thirikari no ikuyokire na kanitha ni ngai yahanditwo ngai-ini na utondu anga ndecire ona nikio yoire yoire ni ngai is a big factor the big factor was the church nothing more kana nayo ndingienda kuona mundu ngi agithi kwi ngai ti wa mundu umwe ngai witu ithuothe ndakirigwa atiri iraigua uru niki mundu ngi ona tari ithako tibia masozi ciari na thirikari na ciake na riu thirikari ya supportaga Azimio tumemeta ni ndari wa Azimio whatever riu reke nguire masozi icio ni cia ngai ni ndona mamumena na ihenya muno matigane na muthuri wa referendi athia goce ona tondu atindire kiria ri tondu ni ndamuyonire ekirinyaga na ngimuona Nyeri kayaraire ho itakionire mucemanio uri ikara ndagika 30 ndoe kamero augi uria arenda kuga ona thangikiaria mwaka no waragia mwaka ona ithu turakiumira thaa 8 na gutire mundu gukwira ndokaingire thaa 8 nginya thaa igithie na cara kwiruta guku it's sad it's a very sad state riu statement icio cia ni turathuthuria icio ni tuciguite muno especially ta ithuandikia moho urauga guthuthurio na ithu twahuritwo na guku tamboco kuria kiria no muthuthuragiria no tuthuthuragia borithi igire ciatuikaga ni cio ciarutite wira ucio ri tarume ndaiguire cikiro maugaga atia hihi cigitransfer yo maugaga ndecire ciatwarirwo kundu gutaguka mugithi akameme iturona gukona days ni marutirwo maurwo transfer ucio ngogithira andi ndai marute wira ungi muhinya hinyu na ithuĩ tũtikĩrutaga kũthi atĩ twĩna kĩrĩa twĩna tear gas nĩ tũngĩkĩruta kũ
nyona kũngĩthie worst to worst to ngĩnyitirwo na cuba ya njohi nyona ndame iko gĩthũka mũno oya uma na kĩ uma na mũkebe wa manyata anyitwo na JD uma na mũkebe wa manyata ni worst to worst no magorire na thimbũ ya Maathai ai nini ndona tomena Ngai na hinya mũno na ciana kũhũrĩrwo kanitha ciana nĩ mũndũ mũgima no ahote kũra tũkĩteka mtindo tũkĩteka imenyera tũkĩteka mtindo ciana ũthiĩraga na kesi ĩngĩ bado ciana the same mũthenya ũngĩ mwisho wa last year Kasarani yes ona gatũndũ no kwarĩ ndĩkĩrĩa gũtarĩ no tia gasi kamenyero no rĩu rĩ tago kamenyeri macoka angĩ magateng'era kuga atĩ nĩo metũma no wega tondũ nĩ maramenya mararega what action has been taken no ũcio ũngĩthiĩ marathe ngari yake endete ũguo nginya gũcina na raireragwo nĩ script na nĩ tũrona arorereirie tia ngasi na mbica ĩyo nĩ tũraga icakirĩtaga arorereirie tia ngasi ũguo thĩinĩ so ene gũtirĩ ũndũ ũtũraga gũtirĩ kunanga kana kuga atĩa Dan hatirĩ ũndũ yatapita na yana mwisho by the way yatapita na yana mwisho no inaga ũguo nĩ Diamond yatapita na yana mwisho ipo siku mtatafuta tia gasi na hamtaipata lakini hapa kwa God Emodoreto atiriri James Mungai this is a script to blame Ruto like now Kameme to Ruto why would we James Ruto Ruto intelligence that way have you heard us mention him Ruto atakere oiga ati agas na goons Enda kũmũcokeria nĩ kũrigwo ndĩrarigwo ona no mũgwetire no gwetete this is a script Mungai we Mungai kwa ofisi ĩrĩkũ ya thirikari Mungai arenda tũblame Museveni andũ acio kanera marateng'era Bobi Wine kana Trump tũrona mabũrũri marĩ kana gatia ngasi kana karatigarire kũrĩa getagote mũtumia ũrathĩnjire ciana na haha mũtumia ũrathĩnjire ciana haha gũkũ gwa Gĩthũri gwĩtagwo atĩa Tanzania Samia the buck stops with the president if anything ona gũkũ kũngĩka atĩa tũngĩahe mĩcara nĩ CEO ti mũndũ ũngĩ tonya tagĩtũrĩhaga ona kũngĩgamba mwe mũrango ũyũ hingũke no ũtekĩrĩte kĩrĩa gĩbatiĩ gũtũhingĩra true nĩ ũraigua gatũraria ta ũgĩthi mũkawa-rĩ ũturwo nĩ nda no uge nĩ wĩita kĩrĩ mũkawa yes ini that's the truth wĩita nĩ gũcabua matatũ ĩngĩthiĩ misbehave it is not the driver it is the sacco rĩu sacco ĩno ĩrarĩ na matatũ ya gũtũma andũ magathĩnjane kũrĩa-rĩ tũtakĩwe ndereba ithuĩ tũĩ sacato na mũcato nĩ cia kwanyu na Murang'a na Kangema Nairobi Murang'a who cares about the driver and the makanga who no urenda kumenya na wiro na kuria nyuire maguta the owner of the car eni atore ngari yaku ri ira na ndereba sawa irari ku ikurehire mbeca cigana cia muthenya ucio nona tina ira ndereba na ikanga riake koguo ũratwĩra tũroiga ũcio nĩwe mkuu wa majeshi na security he's the head kuna mkuu mwingine ni yeye so kaya tũteithie mũno Mungai kaya kwende kũngĩthũka ego tũrarũa na ona bandits icio andũ aya meragwo atĩ macoke mĩcinga maiyaga ng'ombe matikĩona hata tũrĩ andũ akĩgu mũno mũracoke mĩcinga mwĩkagwo ũũ matakĩgĩcokia ai matingĩtĩkĩra gũtigwo matarĩ hao tajira ona andũ acio ona tũraka what are we doing surely ona CS Murkomen needs to wake up
Andũ acio mũthia mũkauga atĩ mwamathaithe macokie mĩcinga na maige mĩcinga thĩ nĩ mararũanga na kũna nĩ Kenya rĩ. Macokie mũmekage ũguo mũrameka. Ngai-inĩ witũ ithuothe reke tũkiuge nĩ atĩ Ngai-inĩ witũ ithuothe mũndũ nĩ anyitĩte mĩharĩa gũnyita ithuĩ tũmena rũthario Katoriko. Ngai atũiguĩre tha. Ngai atũiguĩre tha. Turugitha ndani tawiinukire Saramaina. Sasa hapo ndipo sasa hatuwezi fika. Unajua anasema nini? Tuanze kutafuta bunduki juu pia weti kwega. Na imagine kina mtu akikuwa license ama akitafuta bandia. Ai wewe, hakutakuwa kuzuri. Acha tuachie Mungu. Tuachie Mungu kufe tu. Haya, Ubaya Sinaga. Araiga, this is very serious to aim. The aim of the enemy is anger leads to the point of action. Nene gutinde gutinde nigetha kuono kari kinene mundu angika kana ni ate munene mungika. So quick recovery. Thank you so much. Teresa anasema quick mate vocha yake. Umepigiwa simu, ulishinda, ulitwa jina yako. You should be having your voucher. Hizo ngosi ungevaa Thursday. Akuwa anazikumbuka. Hizi nilipewa jana venye nitoka Nax na Wajose. Ni cia Wajose? Ni kwa Wajose. Ni atumite mundu muhutu muno haria. Aicoka riu agituma ungi muhuna hunu. Agathetako atimi. Tutakwa Wajose. Ndatumwo njoka ni mwire twa ndukana na iratu. Ero, ona nyomoke ero mugure iratu. Very hungry riu maikaikara ningi makihonoka. Magituma ungi uragwa riu ni tuoka. Koroko aja sera ni twakorehera nduve we kwacha baby top ni uraigwa heo muno. Ona itame ubirite yo homa. No no na andu matirota kuhumbira ni undu wa urugari. Kwanza Nax kuna joto. Ni undu wa beri na dust. Na ndari by the way kwi muikarira njira ngugeithie muno. Ndageithika na ndinamuona. Ndinamuruta rita riri. Ndinamuruta. Ajira atiriri. Ndeke ugeithiri wa ndirikanaga ni atumire ngagucia thitima. Endo amuhoire thimu kimwikirira kindu. Akigucia thitima. Aya. Nice. Riu acionaga uguo agakuririkana. Thank you our mother. Umuke thimu no. Arikana na amuhorire thimu one yate. Ndamuririkana. Ndaririkana. He was very excited. Well done. Yaranjira athinje nguku ngurehere ithinje. Uramwira. Ndĩrona tetaga kinya nĩ ngari mathĩna ndakamake. Nĩngoka kũmĩrĩa ndĩniĩ very soon. Honorable Kevin Maina anasema tuombe our country. Yes, and some very greedy leaders. Yes. Very greedy. You know. Very. Magucagia mwaki mwena wao. No nginya tugie na tolerance. Etagwo tolerance. We must tolerate each other. Yes. No nginya tugie na tolerance. No nginya. Na matige kwiguceria mwaki muno mwena wao. No nginya tugie na tolerance. No nginya tugie na tolerance. Tutingicoka era iria no nginya gukorwo na tolerance. Mundu ni ambate ngari-inĩ yake auge uria oi. Uria arenda. Akorwo we oi no one time na ndari na serengi direct die. Yes. Atakire okay ikirie kura na ni muingi. Na wewe ingire wendie yaku ya Singapore na nyota. Na ithu tuigue. Yes. Ungeigire hau endia yake ya finish kumalo. Ito gukire na uhuru wa gwika oguo. Yes. Na wewe okay haha wendia yaku ya Dr. Kaswiti. Twacoka tucamanie ndebe-inĩ. Andu ni macamanie ndebe-inĩ. No nginya tugie na kindu gitagwo tolerance. Yes. Tolerance and order. Yes. Na makiria ni tutee Ngai. Ngai no heanaga muoyo. Ithuothe. Heanaga muoyo muno. Na ndoroganagia wa Ngai gutire uyi rucio. Gutire mundu o no mwe uyi horo wa rucio. Gutire mundu uyi horo wa rucio. Hakuna. Tiga kunyihia thikũ cia mundu. Hakuna. Ndire tubanga Ngai no kinyanageria ngengwire. Ati mso utakunywa nini? Mso kunywa brufen he ungĩkũrĩtie milkshake. Hakwena nginya milkshake. Ntakunywa milkshake bora isikue baridi. No kaireke ngwire. Kaswiti tondu kwanza murimo uyu ni muterethu muno ri. Korwo ni mundu mugie ngiurio ngiuga andu aya matigano no. Andu aya mena hakirima na andu matige kuga he kanyamu ndironire na ndirandika by the way.
na ndĩracinda gũgathomera Wanjikũ. Yes, abutaga thome. Toniĩ nani ndutagĩra Wanjikũ wĩra na Wanjikũ nĩwe niĩ na Wanjikũ ti mũnini. Aca Wanjikũ kwanza ndarĩ itherũ na nĩ kanyamũ kau ndagathoma na ndĩkatiko karahetũkaga ũguo ũtukũ rĩ ndandĩrathoma wega na ndĩrora njugaga na nĩ tũmenyete wega itũra tũngĩka atĩa nĩ tũmenyaga. Wa mbere ndũĩ Wangena is our son. Yes. Rigiji is our son. Nĩ mwanake wa gũkũ gwitũ kĩrĩma na gũtirĩ mũndũ nao ũbatiĩ gũtũma atĩ tũmũmene. Utire gathemba nĩ mwana witũ wa kĩrĩma. Very true. Nobody should try to make us hate him. Akorwo arĩaga atahingĩte kanua ithuĩ twĩ sawa na ũguo. Akorwo maroiga nĩ athugumaga ũrĩrĩ tũtirĩ na problem tũtingĩmũraga rĩu oragwo. Oragwo rĩu. Akorwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ oĩ tiga kuga one time rĩu twĩke atĩa. Hau kapoiti kau ndĩramba gwĩtĩkĩrania. Na tribe yakwa ni hakwa haha nĩ niĩ. My tribe is Kikuyu. Yes. Na niĩ the part of the tribe that define Kenya by population. Na tribe ĩno yakwa ya Mũgĩkũyũ rĩ determinaga nginya politics. Politics is tribal and local. No one will teach us how to relate with who and how. Nanyita nginya hau. Atĩ wa mbere hakwa niĩ Mũthoni na andũ arĩa njaragĩria na arĩa njũĩ kana mũkuga ona kũngĩtuĩka nĩ mũcapũro na ũrerwo kana no. Wa mbere nĩ Mũgĩkũyũ twambe twanjie hau nĩ mwana witũ. Rĩu niĩ ndĩrauga hawa Mũnyoro. Mũnyoro nĩ wa Wasan. Nĩ witũ. Yurage kĩaga ndagatiga gũcenjia. O ũrĩa hana. Arokorwo nĩ ahetwo bilioni ĩmwe. Kana nĩ 10. Kana ndahetwo. Ndetagwo Makonde etagwo Deregathi. Acagua nĩ wa rũthiomi rũrũ. Nĩ wa mũrĩma. Joyfully. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtũma tũmũmene kana tũmwende. Akorwo nĩ ũmũmenete naturally nĩ sawa. Akorwo nĩ ũmwendete fine. Niĩ akorwo nĩ nyendete mũthikĩrĩria wa Kameme na nĩ mũthikĩrĩria na nĩ wa mũrimo ũyũ nĩ ndĩmwendete hakwa. Number 2. Na noguo niĩ ndarũgamire na Wangena. Ona kũngĩthiĩ atĩa. Nĩ mũmũrima. Niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ. Na njaragĩria Mũgĩkũyũ. Na nduĩkĩte Mũthoni wa Kĩrũmba nĩ Mũgĩkũyũ. Na namba citũ cia kũrĩa ndebe-inĩ nĩ ndungu mũno. Na nithuĩ twĩrĩ amwe arĩa macapaga siasa cia bũrũri. Cia bũrũri ũyũ hau nĩ ma. Na nĩkĩo ũraigua mũndũ wothe endaga kũũka kwambata kĩrĩma kĩrĩkũ. Kĩrĩma gĩkĩ. Maithe ona ndũraigua na gũkũ ũngĩ. Ndũraigua andũ marathiĩ gwĩthambĩra. Atĩrĩrĩ akĩrĩ ithuĩ arĩa aingĩ mũno bũrũri-inĩ ũyũ. Maithe nĩ kĩndũ matathiaga gwĩthambĩra. Ndĩraigua andũ makĩrĩrĩra maĩ mao. Arĩa macokete rĩ tũtiũĩ nĩ a. Ndũngĩũka ũtwĩre nĩ Gen Z. Gũtirĩ kĩndũ ta Gen Z. Gũkorwo na Gĩthaiga, Wanjikũ, Omoro, Kibet. Rĩu nĩ ithuĩ tũtongoretie. Na no nginya tũngĩkorwo twĩ na uge Gĩkũyũ-inĩ na gĩthurano-inĩ na politically na locally. Na there's nothing you can do about that. Yes, I get it now. Na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota gũthĩnja Gĩkũyũ. Ũrogire nĩ igana Mount Kenya Stacy. Ũrogire nĩ 9 point something. Ndũngĩhota gũthĩnja ona milioni ĩmwe. That's the fact. It is impossible. Ũcio nĩ ũhoro ũrĩa rĩu wĩ wa ma. Ona ũngĩeheria Gatonye na weherie wa Kĩrũmba Kameme. Ĩyo ũgĩetherere mahĩtia magũtũruta tũtigokage harĩa rĩera-inĩ. Tũtuĩke reporter. Ndũngĩhota kweheria andũ milioni 9. Na ndũngĩhota kũruta Gatonye ngoro-inĩ cia andũ. Impossible. Hũthĩra Gatonye. Nĩ strawberry. Atumia maraigua. Ikarũgama ũguo. Maigua Gatonye. Ikarũgama. Ratikai. Ngai nĩguo ndĩrakwĩra. Gũtirĩ ũkana ũngĩtũma tũhote kũmena Gatonye. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩrutwo atĩ tũmene Wangena. Tũtikũrutwo tũmene gaka gaitũ. Andũ maikare na konje kao. Ũguo kahana. Tũrĩkahĩmbagĩria ũguo kahana. Karĩa mĩtungo. Onekĩra nguo nene. Onekĩra helmet. Tũgũgĩka atĩa? Ndũkona atĩ mokĩrĩte makauga au itũ arĩa marigũ ma gũtherũkio ndebe 4. Na kĩratũ agacoka agakoma kwanza ndege-inĩ ahingũrĩte kanua. Nĩ aratũcambithia. Tũtikũmwenda. Ũraigua? Acha. Wanateagwo. Tũtikwenda ũyũ witũ. Ithe arĩ mũru mũno.
andå othe ona marũgama mauga tũtigũcokia era ya ithe ũrĩa waigua tũtiramwenda ithe arĩ mũru we tũtigũthomera ciana kũu kwao ithuĩ twĩ mũgũrũki ũcio wa gũkĩra atĩ rekei akahurũke wangĩ na tũgũthuguma gwake nja anga wa mũnyoro anga kĩ anga nĩ mũkĩgu rĩu arabu tũgwĩka atĩa na nĩ twaciarire karimũ kau anga nĩ tũthogothagwo na ihenya mũno nĩ wana tũrĩ nĩ ithuĩ twĩthogothaga ithuĩ tũmenagwo tũkemena tonye ndigua andũ magĩthiĩ na gũkũ kũrũĩra iria aca aca atĩ tũgakĩrio na nĩrĩo rĩrehaga indo ciothe nginya makari maya mothe rĩu ndirĩ ndaigua magĩthiĩ kũng'eng'ana na kũu kaĩ ona kũrĩa kwa Jirongo ndũnamona othe mararĩ kũu othe maraigaga toci andũ makoimbanda maibenda toci othe mararĩ kũu ona kũrĩa rũĩ-inĩ ona wamona gũkũ makĩrũgama gũkũ aya othe ũramona macokaga magathiĩ magacina kĩmwe ithuĩ tũgatigwo tũthogothanĩte tũkĩhũranaga mĩtĩ niĩ ndirĩ mũndũ wa mbere ndikerwo Wanjikũ nĩ kagege o ũguo kahiana nĩguo njiguaga gĩcama thwiti njiguaga kahũra thimũ gũkũma ikarũgama na ngamenya ndokĩra gacwiti Ngai mũndũ nakanjĩra atĩ Wanjikũ nĩ kagege na niĩ ndikerwo wa Mũnyoro nĩ katuni we nĩwe ũĩ niĩ ndiũĩ ndikerwo wangĩ na ndikerwo mũndũ wothe ugaga ũguo ndĩroiga atĩ wĩ mwega agacokia ndĩ mwega hakuna kitu kama hiyo hakuna kagege atĩ nĩ karimũ ta imagine titigana Wanjikũ ũcio tũkũmũhe matano we cire nĩ mũkĩgu ũcio ndaheao matano kewa kirimoke tani mareka tarĩa gabagara switi ta wĩhũnĩre ũmũkana kĩrĩa meretie tagira tũmaĩ hau hagĩre ngima hagĩre maĩ ma ngima Muthoni tusaidie turudishwe stima wapi baby switi hoi ni wapi huko ai tatiga karokiro ngoratha kaigua te ũrathimũ gũkũ ndakwĩra ikarũgama kwaria ũraria nĩ ndirĩ ũndũ njũĩ ndĩrathire Kigali maranjũria atĩ tribe ĩrĩkũ nene na nĩ ĩrĩkũ ĩngĩ ndĩramera ndiũĩ ingĩ nĩ ndiaragia ũhoro wa Kenya nĩ tini president nĩ njaragia ũhoro wa Mũgĩkũyũ nĩwe njũĩ handũ arũma how many tribes do you have I know Kikuyu there's one which is the biggest Kikuyu who are the most aggressive Kikuyu who are most hardworking who are the most beautiful Kikuyus nĩ a magical top Gĩkũyũ na ũragĩtũ representa ndĩ ndaramenya karĩa ko nĩ kiro kana nĩ igĩrĩ tiga kũnjũria gĩthiĩ Amerika makĩnjĩra gĩkĩnjari na Gĩthũngũ ndikĩũĩ niĩ menyeire kũ Gĩkũyũ inyuĩ nĩ mũgũtaũrĩrwo ningĩ karĩa Thũngũ ũrarĩria rĩu nĩ amũracia ndathiĩte ngemi cia Mũthũngũ mũracia nĩ ũraria Gĩthũngũ na ndio ndĩ ngemi atĩ please translate I don't know honey njũĩ kuga wĩ mwega ngemi hoi nĩ mwara rĩu njuge they said ngemi ona mangĩ komenda awarie Gĩthũngũ rĩ ngemi ĩyo ĩngĩtĩtwo na Gĩthũngũ festival Seattle maranjũri maramakiria tangathia kũu Kigali kũu tũrarĩ studio makaga nginya kahinga ndona ũrĩa makũroraga nginya kwĩnyihia makauga Ngai ndũrĩ andũ angĩ nĩ ndiũĩ arabu ona rĩu ona kabira ya mathĩ itangĩkĩmĩgweta kũu atĩ mami witũ anga aca no ugire nĩ cousins ona ti cousin ndimoĩ hĩndĩ marokire enjoy mlima ona maugaga maumire kũkũringana na kĩrĩa cousin nĩ kuga atĩ we reke ndĩikarĩra na haha haitũ ũrenda kuga mami witũ mamuonyana mami witũ tribe yao nĩ kũra yorire gwitũ ĩgĩthikũ ndimoĩ atigĩte andũ na kũu wathio Gĩbĩbĩri forest one we nĩ njũĩ Mũgĩkũyũ niĩ na nĩguo mandĩ proud nĩ nyonaga mandũ aya tũtangathagĩra matiendaga matiendaga kũigua
After you die for someone, then when they get power, they change politics. It is their own problem. Me, I die for Wajiko. Mogekore oyo. Ate we are Mlima and Mlima is our business. I'm telling you. Actually, period. We That are one. Mlima and Mlima is our business. Period. Yes. You are so tribal. Very, very sweetie. Don't just say so. I am super extra tribal. Oh, na koi kedu kege. I am super extra. Ne hari super extra premium. Kikuyu. Original. Kikuyu na mobi. Oh, no apologies, sweetie. Unfortunately. Pole sana. Oh, yeah. Sana. Oh, wagare. Ona cokerio rio atiriri sasa aseme ni mkali. Mimi nataka mgale. Akona mpota. Na tu kulima. Very. No apologies. Of course. Oh, pole sana. Of course. Ona gethi uririo akiruba wirago. Uriko ndimui wega ni wakameme. Ndukaigua wiritwo ni wa imo. Na nĩ kũrĩ haha me ona maragia nae muhana na gũtirĩ watho wa media wakwa ũnjĩrĩte ndoka ngamba kũhoithia na gĩthweri ona ũngĩenda acoka ngari ya ruga ya taifa ya Kenya. I work in a Roko station. Ito nĩ Roko nona Roko mũng'etho actually Roko kameme nĩ mũng'etho Roko nĩ kũgetagwo kameme gatirĩ na marĩtũ maimani kayo kamũingĩ Mirere muga ni wewe ni wetu wagani si wetu ni moingi ithe turuta wira mũng'etho gwa kameme na nĩ tũĩ andũ a mũng'etho nacio nĩ tũrutagĩra wĩra na mahĩtie mũng'etho naguo uciara na nĩ biũ ni milioni 9 kwĩna wathiĩ Tanzania maihũrĩte kũu Uganda wathiĩ Kigali nĩ theo tu wathiĩ kinya America ici na US yes wakira na gũkũ Shumari na Sudan maigĩte nduka kũu wathi China papasi nĩo matũmaga TV na gũkũ papasi mũfenje aya nĩ aumagarire aikaga na China oreaga karago ũguo akamathimĩra ya mũtũmaga no cigora gũkũ So that is my national language. Nahoyaga na Gikuyu. Memerekagia na Gikuyu. Ndiha mbiru ciakwa ciothe na Gikuyu. Ndiha irio cia Gikuyu. Ndi Mugikuyu. Anjĩtagwo Muthoni. Ona ũngĩrengwo thakame. Thakame nĩ Mũgĩkũyũ Karĩng'a. Na mahĩndĩ makwa magatigwo kũrĩa kwa Mũgĩkũyũ. Bũrũri wa Gĩkũyũ. Thank you so much. Na rĩu wewe ũtarĩ tribal ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩthikĩrĩria. Of course to nĩyo tũrakĩaria. Gũkũ nĩ mũng'etho wa kameme. Of course haha nĩho tũkaga gũikara tũgagĩteretanga. Haha nĩho tũkaga na tribe itũ kũharĩra mĩtura. John Ruto aranjĩra arahara mĩtura Kuwait. Aigua. Arĩtwo marahĩhia mĩtura nginya Doha. Imagine. Na Dubai. Na magakenerera ũndũ ũcio. Ni ndũĩ mũndũ nĩ choice. He mũtumia. Yes. Na nĩ mũtumia. Ugaga niĩ ndiendaga kũgĩa ciana. He mũtumia is a choice. Yes, nĩ itua rĩaku na gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Ata makarokire arauga ndendaga ciana. Aroigire ndũngĩũka rĩu wanjie kuga ta imagine na nĩ mũtumia. Na arũgamĩte ũguo nyondo gĩthũri gĩkaihũra. Atĩ naraigire gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga ũyũ nĩ choice ya mũndũ. Rĩu nĩ itua rĩake na nĩwe wecagũrĩra. Thiaga gatoreki rugaga rũthario niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ tiga rũthario ndũngĩũka ngai agĩka atĩ ũguo handũ uga nĩ mũkristiano aca we uga haku mũndũ augĩre hake. Niĩ ndĩ mũrũthario he ũngĩ ugaga niĩ nyendete nyĩmbo cia mũgithi kana nyendete we tiga rĩu we tiga you know tiga na matua ma mũndũ. Rĩu niĩ Muthoni niĩ hakwa ndĩ very tribal niĩ njaragia mũng'etho. Of course. Na mĩaka nuthu ya mĩaka ĩrĩa Ngai ahete. Ona rĩrĩa araire mũra celebrate. Ndanjiri kũruta ndĩna afu. Tiri ũndũ ũngĩ njũĩ. Ona twathi mĩcemanio ya Gĩthũngũ ĩgĩtũremaga ũcio. Ona tigana na kĩo rĩu nĩokĩo na nĩkĩo. Gĩkĩ nĩkĩo twaragia nĩkĩo twendete. Na nĩtuonete bũrũri wa Mũgĩkũyũ nĩ kũrĩ matunda mega. I'm telling you. Yes. Tũkarĩa tũkahũna. Na andũ aitũ tũgakorwo tũkĩmera twendane. Rĩu rĩrĩa ũraigua atĩ mũndũ aingĩra matatũ ũraigua ũguo ndĩrũiga. Athi gũthiĩ nje ciana kanitha-inĩ
Mũndũ nĩ ende yao. Ũhoro ũcio gakorwo ĩna ũkĩhe goose pimples cĩtagwo goose pimples. Goosebumps. Nĩ goosebumps. Ĩguo na ndingĩmenya ruga ĩyo. No nĩngamenya nĩ kĩgĩmbĩ. Nakĩo kĩu. Njuĩrĩ karũgama. Ta imagine. Haiya. Na ndĩrĩ ndaigua atungatĩri marĩtie ũhoro ici. Nĩ marĩtie inyuĩ nĩ mũiguĩte? Ndĩrĩ ndĩraigua. Gwĩcia ndaratiga kũinaina ũmwe wa kũu. Ti acio atungatĩri othe kanitha-inĩ. Gũtirĩ ũrĩa ũraria. They really rush to do conferences. Bishops, archbishops, pastors, evangelists. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũraria ũhoro wa ũhoro ũcio. Matirĩ mareta press conference. Na ithuĩ rĩu tũraria na tũtirĩ ahuti. Na nĩ ithuĩ matũhingagĩrĩria gũkũ magĩtũhũra tũrĩ wenye thambi. Unajua wenye thambi? Ene makanitha andũ kanitha wĩkũ wari ũhoro ũyũ? They should address the nation. Kanitha nyingĩ nĩ ũnu. Nĩ ndũngĩmenya. Nĩ ndũ mathiaga mĩcemanio. Ndĩraigua nginya news. No raigua the public, leaders, sijui which kiongozi, the media houses, sijui which NGO. The church is very quiet. It has not spoken anything. Kanitha ĩrahũrirwo ĩrehũra. No rĩu rĩ nyingĩ itangĩaria. Ici andũ mathiaga makoha kĩrĩa arũme makoha itambaya. Na mirioni 50 ndũngĩaria. No maremwo. Ũyũ nĩ ngundi ya nda. Good passion juice. Ina dawa ya kĩrĩa collagen hone homa. By the way, sorry kanitha mweti othe. Sorry. Gani? Usiana ici. Yaka kone agacama mũno. Tigaria. Ndegeria thaa ici nĩ hũre ngundi ya nda. Tũtiraria ũhoro wa ũrĩa ngundi ya nda ĩruo. Mũndũ ambaga kwĩnyitĩrĩra andũ mathiĩ. Ndĩrĩ kanitha warĩtie. Ago ndĩwarĩrĩirie gũtakĩrĩra ũngĩ ndutĩte kuma thaa 4. True. No ati kanitha ndĩrarĩrĩria cirika tondũ cirika nĩyo athikĩrĩria kwa. Nacio nĩo maũndũ mahanĩka marakorwo me ũgwati-inĩ. Na tũtingĩkĩra tondũ kanitha nĩ ũkirĩte. Maruga atĩa? Haya. Tutari vajera tekara tutari ya toromali. Aja ndĩraria nginya kanitha tocio ũrarĩ wa ACK. Mabishopu. Wetima. Tumenyamaza hivi tukienda Singapore. Ithe no tũkĩarĩrĩirio nĩ Ngai. Korwo nĩ kameme karakĩtwo ũguo. Ona rĩrĩa kameme karĩ gatiarĩrĩirio nĩ arĩcikĩrĩria ko. Inde itiarĩri. Ciarĩta mũrio ũguo. Nĩ kĩrĩa nĩ ngundi. Ngundi ya nda. Nĩ kĩndũ kĩruo ta ngundi ya nda. Mũndũ arĩa aragĩrĩrio nĩ andũ ake. No gwathũka mateng'eraga gũkũ matarenda. Twarĩrĩrie. Ate ujue Muthoni ucio ni ani muriithia aranjira ujue tuko hapa Wakamba na Wembu. Hata ukikuwa hapa tuwezi sema tutaongea na Kiembu raini mbili. Usikize hii yetu. You join the majority. Nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta Culinary Arts, Hospitality Management, Pastry and Baking, Tourism, Barista Skills na Cruise Hospitality Training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩa gũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 Right, lava boy raiga Musoni amesikia tribal homa ikaisha. Imeisha juu nimesikia my second name. Papo hapo. Ego no ucio uramenya ritwa rĩakwa Ngai.
riu ritiuikaine no se wamenya ritwa riu na nirio njuikaine nario uraigua baby Timo Tribal uraigua mundu agutari to kamenya ai ucio ni mundu njui muno ucio riu ni ritwa riria njuikaine nario muno ta riu ngithii ugu supermarket ndiyuritio iguo njigwe mosh ona ndibatara kuharuguka kumenya ucio ni Wanjiku wa Kibe ucio ni mundu kumenye ucio ni mundu njui ucio ni mundu kuwi pio ritwa ria kuria thiini kana ukathiethio uguo uigwe mundu muthiete uguo murire uigwe mundu etana Zari turakimenya ucio ni mundu wi Jackie na ni wa thiini muno ararigo no ucio wa thiini uguo wamenya jitagwo Tribal ai ndaiga ndakena ukwenda tweke ataru Tribal turihe biru ndarigo Ngai no ucio wa thiini uguo ucio ni mundu njui ucio ni mundu wa nyumba ucio ni mundu kuwi maundu maku maingi muno anajua siri zako. Ni uramukirire results yaku cia KCSE angikorwo ni utanyaga guthomera nursing, medical courses kana kothi ingĩ o yothe, no subject grade yaku ndiragwĩtĩkĩria. Bridge College ĩ haha nĩ ũndũ waku. Nĩ marakũhe mweke wa guthomera subject ĩrĩa ũrenda ku improve grades ta mathematics, biology, chemistry na physics. Exam board ni NEC KCSE. Wĩyandĩkithie mũthĩ rĩrĩ January 2026 intake irathiĩ na mbere. Wĩke kĩgerio kĩa NEC KCSE mwaka ũyũ. Ĩka mĩtũkĩ curriculum ya KCSE ĩtaneherio 2027. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre na arutani aitũ nĩ njorua. Tũcerere Nairobi Princely House, Moi Avenue, kana ũhũre thimũ nĩyo 0722-825-825. Website itũ nĩ bridgecollege.ac.ke. Bridge College, from knowledge to opportunity. Right, thank you so much. Thank you. Yetu jicho. Yetu jicho tu. Na kumwachia Maulana. Ngikire. Father Mudi na tutire turaigwa mugete kaundu. Okone ndi mareharĩria. Kameterire tukinyirirwo agatoriko. Igio Mariam. No ne habati kwario. Okone andu a press matari akinyi. Tukire guku. Father urenda njuge atia? Katuke hari uri na kamera na microphone. Tuke ihenya nigetha ukiuge kaundu. Statement. Tondu ona kanitha kire na uge bururi-ini uyu. Munene muno. Ate wa macaria gite atia akiwe mwasa. Ni gite. Ni mutungaturi waku. Aya, emodoroga Mungu yu nasi. The punch of stomach is very painful. It will silence you for a very long time. Ati umesikia sarcasm ya BBT ukijifanya mnajuana. No akare wacoka kuga ni muwaine. Ai we na matareke higore profile. Uga ni muwaine. Ai kitara mumenya. Kanyone. Muti waine. Ai gapa you can too. Korone to ine dio no ndiramutheria. Uga muwaine muno. Tatu hore thimu mwira wakiri kaima Kenya. One mahitio 0702966122 wakiri magikinya tukiigwa murogo ate tondu ni ndihire biru jaterire marigitari aria maroka guturigita watho. Maina wari muru, very good morning. Maina wari muru. Salimia mzee Aswaki, ucio ni mundu gwitwo Mary Wawero. Wawero ni mukwenda mwire andu ayanyu matige guthi kuhuthira rithathi uru irira tungiumirirwo ni mabururi maria moru na itoi muthire kuhuthira guruneti hakurestagiriire foro bia cia Wanjiku ukahingurira guthukia ngari na ngari ni nyua maguta ikarehe ushuru Ngai ona tika basinge ke hifathwo haya ndu ondu ungiuka foro na niguo Wanjiku enyitirie muthiori guku ndararia ona ndaratwara ciana cukuru ambe agure rithathi andika mangiragethire kindu kingi gia gutura nakio maguru 0702966122 ogindo ajagia ketuwe thimu igiri na Dr. Kaswiti okoro we very brief tondu we mundu wakwa very brief na no amenya we riu waria ni ukiguire uria ngwirire maundu makwa uria marugamaga ka yo hello Sweetie. Hi Kaswiti. Hi baby. Wakili Ucio etagwo Kuiwa Job. Ngai Kuiwe kurauga atia Sweetie? Nie ndi kundu gwitagwo Uthaya. Ngai kuria kurare na stress. Kundu kuria kurari na maundu mahana ma ngoma. Niki kurathire my dear?
Oguo muronire noguo kurare. Ni gacegu ati urabangite? Gacegu tu urabangite. Sisi ciothe irabangitwo ni thirikari ithuĩ twarora wega. Haya mwarora mwiko Othaya. Hena muthuri wetagwo Mr. Kabi. Urarugama guku Othaya MCA. Ararĩ kũu mena mũndũ gwĩtwo Titus Wanjiru. Na nĩ maratura nĩ kũrarĩ kũu biũ. Haya. No nĩ ũndũ ũrĩa ũramatia nĩ atĩ mũheshimiwa witũ Kĩrĩma Mount Kenya ndarĩ araria. By the way akirĩte atĩa Wambũgũ na nĩ gwake ciana irathĩnjagwo? Wambũgũ akirĩte ki tũmwetereire aria niĩ ndarĩ ũmwe wa kũmũikĩria kura. No akirĩte ki. Akirĩte ki. Nĩ tũramaka mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Ona ndarĩ arakũmithia. Ona ndarĩ arakũmithia kana arie ũndũ ũcio. Tũrĩ amaku mũno nĩ tondũ wa thirikari itũ na tũkarigwo kũrĩa marorete. Rĩu tũguga tũgwĩka atĩa? Ciana ici ciothe cihũrĩtwo mũndũ. Ciana cianyu irahũrirwo. Ciana cianyu irahũrirwo na nĩguo mokĩrĩte tene. Na tuona tuothe wakĩruba ndĩrenda gũkwĩra tuona tũtithiĩte cukuru ndĩna kana ga kana 68 points. Ngai. Gĩatĩtwo Gĩthũngũri Girls. Ke mũciĩ. As we speak ke mũciĩ. Nacio tio maraheo nyota ĩno. Rĩu thirikari ĩyo rĩ tũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ atĩa marenda. Maracikora nginya kanitha na citirĩ wĩra. Maracikora nginya kanitha matũnine. Tũgwĩka atĩa mami sweetie? Ithuĩ no twĩigire moko-inĩ ma Ngai. Na twĩre kanitha yari atige gũkira ũguo ĩkirĩte. Nĩ tondũ wa Kĩruba we nowe ũratwarĩrĩria twĩ Dr. Kaswiti. Rĩu Kaswiti rĩu tũgwaga kũmwarĩria twĩke atĩ na githĩ ti njĩhuhe haha ndoma kanua nganyua maĩ. Tumwendete mũno na Ngai wa muoyo aromũrathima. Thank you mami. Twaragĩrĩrie mũno. Thank you sweetie. Ngai arokũrathima. No rĩu twĩre atongoria atĩrĩrĩ ona kanitha ona magĩkaga ũguo othe mareka. Nĩ marathire kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Karĩki. Nĩ marahũrirwo ngundi ya nda. Haya mararĩ kũu. Andũ atuta marĩ kũu. Kĩndũ mweri ũyũ kĩambĩrĩria. Na mũkĩmenya. Na tũkĩmenya na twarĩ kuo. We nĩ wathiĩte? Nĩ mahũrirwo ngundi ya nda. We nĩ wathiĩte kuo? Ndiathiĩte kuo niĩ kũrĩa ndutagĩra kũrĩa njinagĩra nyoka njinagĩra mwena wa Kamuru. No nĩ tũĩ marĩ kuo tondũ Kabi na Titus Wanjiru marĩ kũu. Koguo ndeto ciothe cia ground nĩtũkoragwo tũkĩmenya. Thank you. Mahũrwo ngundi ya nda makire biũ no nĩtũramenya andũ me wĩra. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ngai amũrathime mũno no geithie Gathemba na Stacy. Thank you sweetie. We love you so much. Love you mami. Love you. Ya mwisho turukishe Masayo. Hello. Hi sweetie. Hi sweetie. Nĩkĩ ũraria ũguo kaũtarĩ ũrethamba? Asa, nĩndĩthambire. Ngai, wĩthambire thaa cigana mami kaĩ wĩkũ? Kĩroko. Ngai. Na mahehu kana mahiũ? Ũraria wĩna ma stress? Nĩ mahiũ. Haya wĩha? Nĩ mwana ndĩrongithia. Rwenja, rũnyondo. Asa rwĩ thĩinĩ. Karagucio ũguo kidogo kena mĩeri igana. Ĩndĩ gakinyĩria mĩeri wiki 3. Mzeha. Ndarĩ akũĩ. Wĩra, kana nĩ gũtigana? Kana ta ithuĩ? Kana nĩ wene? Thukuru. Nĩ mũrutwo? Asa ti mũrutwo. Arutaga ũrĩkũ? Athomagĩra wĩra wa matinga. Nĩ mũrutwo wa matinga ti wa primary. Nĩ kwĩruta areruta. Arathomera kũ Peters kana kũ? Asa. Arathomera kũ? Athomaga na gũkũ Garissa. Wĩ Garissa? Garissa. Garissa. Na we wĩ kũ? Ndĩgũkũ Moteno. Mũrang'a. Ũkuga atĩa Kai? Ũkwendaga atĩa mami? Tũthi tuongithĩtie na ihenya. Ũguo atĩrĩrĩ. No mũndeithĩrĩrie hanini. Tũgũteithĩrĩria hanini tũikarĩte mwena ũrĩkũ sweetie? Wĩ matinga igũrũ. Wĩ matinga igũrũ ũngĩteithĩka atĩa my love? Tabogithie tuere kĩrĩa? Tuere wa Mũnyoro. Tareke tuere wa Mũnyoro sweetie. Sawa, kwa wongithia. Uga wa Mũnyoro.
Halo. Yeah. Hello? Yeah. Sasa. No we kuagithagia. Kwani ni wewe umerudi? Asante. Wewe ha. Niende sabeti mwero. Ngai, urathikagiriria kuyoko hamakana nako uraturaga ku? Silent listener. Oh. Urathikagiriria weko we silent listener we mweru. Nyire muiga. Kai rigu ku nyiri murauga atera niguo murahuriirwo mwana wanyu. Rĩu thirikari ĩno rĩ, mũndũ ndangiuga maũndũ maingĩ. Nĩ tũkire ona ndĩrona ndirenda kuga maũndũ maingĩ. Rĩu tũgeterera o ũguo gĩthurano gĩkinye. Wĩna kura we? Niĩ ndĩnayo. Ũgathura ũ? Aha. Urona ta ũgathura? Ndathuranire 2022. Ndwathuranire nĩkĩ? Ndarĩ na tũmaũndũ rĩu nĩrĩo ndacaragia kawĩra. Ũgathura ũ 2027 ndũgakorwo na tũmaũndũ tũingĩ. Rĩu nĩngũmenya ũrĩa andũ magwĩbanga. Ndũrĩ ũramenya? Urona ta rĩu tũgũcokia President Ruto? Aca.